ndacokereria ringi tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura N umuthi ndenda twaririe uhoro wa tundu very weird no muthi ino ni discussion ndenda to discuss hamwe na inywe tundu very weird wanacemania natuo hinde urekana kana after damurano ni tundu turiku tu wanacemania natuo ukona tari tundu twathoni muno kana tundu twithoni muno weka ugekana kana hindi iria warikia gwikana tundu tu weird ni tuo ndirenda twaririe muthenya umuthi tondu nani ndanacemania natuo koguo macio nimo maundu mari ngenda twaririe muthenya wa umuthi ni kaundu kariku ka weird wanacemania nako hindi ya damurano kana warika gwikania wikana ri ni kaundu kariku wanacemania nako ukona tari gathoni muno kana tari gagiconoko muno koguo ucio niguo ndu ndenda twaririe muthenya wa umuthi witikira kwirorera ikaroro hau uguo nigetha tutuike agucira onawe no nyende kuigua ni kaundu kariku ku wanacemania nako ukona tari gathoni muno to kana ukona to raconoka muno after wikana kana after damurano oro ringi ndimuririkanie ni wanyu Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo njukaga haha nigetha tutuike akwarania no umuthi ndienda turehe ka discussion kega ukarumire nigetha ukaigua tundu turia weird mundu acemanagia natu after damurano na ndimuririkanie oro ringi ni wega gwitikira gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo itikira gushare kulike na gusubscribe ucio niguo uteithira munene ungiota kuhe ucoke hinya ka notification bell wahinya ka notification bell ndekira video ugukorwo uri wa mbere kumiamukira na wamukira video ugashare kuri mundu ucio ungi na kuri aria maranyandikira message mari Saudi Arabia ni ndira receive message cianyu aria mari Qatar US Canada kugwa Italy you are much welcome itikira itu nyitanire hamwe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo nigetha tutuike aguthoma 1 2 3 na nigetha ono tutuike agwakana hindi ciothe tukurehe uhoro wa damurano ni wega gushare experiences ciaku after damurano ni ka experience kariku wanakorwo winako ni undu uriku wa kuhapeneirio ukigwa thoni muno ni undu uriku wekekire tariu ni kuri andu mekagigo mundu rimwe mwacemania nake rita ria mbere ni agwika wambiriria guthuria riu ukauma hau wina thoni nyingi ni tumaundu fani ta turia tuhapenagira mundu karibuni sana na mutikae kwenye mitambo njoke ndimuririkane we wina thina wa erectile dysfunction wina thina wa arthritis wina thina wa low libido wina thina wa asthma wina thina wa fibroids aranira na tata wa Ngogoyo ni tondu Grass International nitumureheire kihonia namba yakwa ya thimu wi hau uhuria thimu nigetha tutuike akwaraniria tumenye uria ungituika guteithika karibuni sana mucie wa tata wa Ngogoyo hihi uri wacoka nyumba wi mundurume kana wi mutumia ugacoka nyumba muthenya ugathi ugakora mutumia waku ringi agwetereire hau kana ugakora muthuri waku agwetereire hau wakinya ri ona nduma na habari ati kwina undu mugwika no the moment wakinya uguo ri muthuri waku agakwira ni ndirakwenda kana akwira ni arakwenda mukarundana mukambire gwikate mukambirie gwikana hindi yo ringi mutumia ri atumia wenzako ari ma house wife matakirutaga wira ri mari hau nja maikarite au no mucene gutiri undu ungi we nawe ni wakingire nyumba ni wathie wekate ni wathie wekwo ukiuma hau wiguaga ati mundu aiguaga ena thoni nyingi ni tondu nuramenya andu othe ni maramenya muma nyumba gwikate muma nyumba gwikana na andu muma nyumba gwikana makiuma njari hari o kaundu makorwo nako hari no ko ucuke makorwo menako kana hihi ri nyumba yaku ni nyumba ya mabati kana ni nyumba ya mbao riu ri mundu waku ni agicoka muthenya ni mwakirundana hau mwingirwo ri mwambiria gwikana uri ri ni uri ugambaga ginyi riu ugambire riu ukona nginya nimba ni tareka ati ni taracuthiria kana ukaigwa nimba ni akira ki athikiririe aigua uria kurathie na mbere undu ucio ni ukoragwo wina thoni muno ugacoka nyumba muthenya mugathi mugekana kariri gakambiria kugamba ukiuma njari ni uramenya kai ani mamenya tu magwikana gutiri undu mundu aigua wina giconoko takiu ati ani maramenya uria nyuma gwiko ngai ni maramenya uria nyuma gwika yani wonaga andu othe no korwo matinamenya we wambirie gwicuka ukona andu ta maramenya uria gwikite atia uria uma gwika ucio ni undu wa mbere kaundu gakeri karia gakorwo kari weird muno after andu gwikana ri ni karia mwoka mwarundana gitiini mwakambĩrĩria gwikanira gitiini mwekana gitiini o hindi na mundu me acocerete ri mwakuruma na gitiini mũrĩeri kap mukagũana
au nä gakaundu ningä gakorwo karä weird muno hĩndĩ ya ndamũrano mũkagĩra hau ndiũ kana andũ magĩũkĩra nĩ magĩthiĩ na mbere kana gũthiaga atĩa no wahota gũkorwo rĩngĩ mũkinyĩte handũ mũndũ gũkinya mũkinya climax ũkona inyuothe nĩ mweka atĩa nĩ mwagwa nĩ ũndũ mũgĩkanagĩra nĩ ũndũ mũgĩkakanagĩra gĩtĩ-inĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga yani mũndũ aigue uncomfortable ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ aigue arĩ uncomfortable rĩngĩ mũrĩ na nyũmba karumu kamwe ona kana hihi nyũmba yanyu nĩ rumu igĩrĩ nĩ mwathiĩ gũgĩkana ciana rĩ nĩ ciendaga ku experience kamenya cikauga atĩ nĩ tũkwenda kũmenya andũ aya mathiĩ rĩ tũiguaga mami nĩ mbugaga baba kathiaga kũhũra mami baba kathiaga gũita mami nĩ tũrenda kũmenya kana baba athiaga gũita mami rĩu hĩndĩ ĩno mũgĩkanĩte rĩ ũkaigua mũrango-inĩ mami mam fungua mlango baba wacha kunyonga mami baba unapiga mam baba chapa mam ule ciana cikambire gwĩcira rĩngĩ nĩ kũhũra arahũra nyina hĩndĩ ya mũkene rĩu na hĩndĩ ya mwana gũka mũrango-inĩ ambĩrĩrie gwĩkana rĩ nĩ mwambaga gwĩka atĩa mwambaga gũtigana na ũndũ ũcio it is something weird tondũ mũrona ta mwana egwĩka mwana nĩ oka already nĩ amũthũkĩria so mũrona mwana tekũingĩra na mwana mũmenye ciana itirĩ bureki mwana nĩ egũka na ingĩre kana akora mũrango we mũhinge nĩ ũkũra mam fungua baba nifunguie rĩu rĩ ekũmũdisturb kinya mecira nĩ mũgwĩka atĩ nĩ mũgũcomoka hau nĩ mũgũtiga kwamba gwĩkana tũu nĩ tũndũ tũrĩa weird twĩkĩkaga hĩndĩ ya ndamũrano na nĩkĩo igua nginya ciana ciathiĩ cukuru kaigua mwana akĩra mwarimũ atĩrĩrĩ baba anachapanga mama yangu anashindanga akilia usiku kana wone nginya muri mbere ya andu hau woce na nicokire ciuga mam kwani dadi alikuwa anakuchapa jana usiku ulikuwa unalia na rĩngĩ hena ageni yani tu ni tundu very very weird tuhapenaga hĩndĩ ya andu marekana na gwĩciria mũndũ wothe wĩ haha ena experience ya kaundu kau kahapenaga hĩndĩ andu marekana ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga ũhapenaga ũndũ very weird nĩ ndĩa mũndũ me aragwĩka agĩgwĩka rĩngĩ na mũtĩ mũnini mũtĩ no kũmiũka mũndũ methi gũgĩka mũtĩ ũgacoka mũndũ methi gũgĩka mũtĩ ũkamiũka rĩu rĩ kau nĩ kaũndũ kamwe very weird na mũndũ nĩaigua arĩ comfortable nako mũno kwanza ũngĩkorwo ũrĩa arũme arĩa mendete kwĩganithia atĩ niĩ hĩndĩ ngakũnyita nyina ngagwĩka hĩndĩ ngakũnyita nĩ ũkona ũrĩa ngakũrutĩra wĩra nĩ wakĩona mũndũ nĩ wĩ ũyũ nĩ waheo kameniko gaka rĩu rĩ warekererio werwo atĩrĩ mũbira kĩharo rĩ nĩ gĩaku mũbira rĩu hũra ũrĩa ũkwenda gwĩka atĩa ũkwenda kũhũra ingĩria ngoro ũrĩa ũkwenda kũingĩria wona wathiĩ harĩa wambĩrĩria kũingĩria rĩ gakamiũka wambĩrĩria gwĩka atĩrĩ gakamiũka rĩu rĩ nĩ ũtinde ũkanyitĩrĩrio nĩgetha kaingĩre tondũ nĩ kanini nĩ karamiũka gũtirĩ ũndũ ningĩ ũkoragwo wĩ wathoni tũcio nĩ kaũndũ very weird na mũndũ nĩ aiguaga arĩ comfortable mũno kwanza ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũtamenyerete gwĩka nĩ ũriga mũndũ ũrĩa ekwambĩrĩria gũthiĩ kũnjambia na gũkũ nja ekwambĩrĩria gũthiĩ kuga ũru wakwa na gũkũ nja kana ekũngua na njĩra ĩrĩkũ tondũ wambe ũmenye ũndũ wa mbere mũcemanĩtie mũrĩ andũ erĩ ageni gũtirĩ mũndũ ũtendaga kwĩganithia mũhiki nĩendaga kwĩganithia mũndũrũme nake nĩendaga kwĩganithia so mũthiĩte harĩa game ĩgathiĩ ũru rĩ gũtirĩ mũndũ umaga hau ena kĩ gũtirĩ mũndũ umaga hau arĩ na thayũ mũndũ umaga hau arĩ na kĩ mũndũ umaga hau arĩ na guoya ũcio nĩ ũndũ ũngĩ kamũtĩ gakambĩrĩria gwĩka atĩ kamũtĩ gakambĩrĩria kũmiũka atĩ no gekire atĩ no kanyitirwo nĩgetha geke atĩ nĩgetha kaingĩre thĩinĩ wega ũndũ ũcio ũngĩ ũkoragwo ũrĩ very weird nĩwe mũndũrũme nĩ wathiĩ gwĩka mũtumia handũ ha kũingĩria mũtĩ thĩinĩ wa kamerũ ũramũingĩria mwena ũrĩa ũngĩ rĩu mũtumia akũragia atĩrĩ we kũraingĩria kũu nĩ kũraingĩria kau nĩ kũraingĩria we ndũtiga kũingĩria hau ingĩria haha rĩu rĩ ũkona mũtumia nĩ atuĩka uncomfortable nake mũndũrũme akambĩrĩria gũconoka tondũ wa rĩrĩ athire kũingĩria mũtĩ harĩa hatagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ hatagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩingĩria mũtĩ not unless weka ũguo intentional nĩ ũkũmenyaga ũrĩa ũreka ũrĩa ũtaramenya hau aumaga hau ngoro yake ĩinamĩte nĩ tondũ wake aroneka ta ataramenya ũrĩa egwĩkaga nĩ wathiĩ kũingĩria mũtĩ handũ ha wĩingĩrie karima karĩa kagĩrĩire wathiĩ kũingĩria karima kangĩ karĩa gatagĩrĩire ũcio nĩ ũndũ ũngĩ very very weird
ukiganithia hau ni uramenya gwikana na kumbe ndureka ate kumbe ona abere urathi wrong side ya guthi handu ha guthi the right side ucio ni undu ungi ukoragwo uri weird muno thiini hindi andu marekana kana hindi ya ndamurano undu ucio ungi ni wambiria gwika mutumia wambiria weka mutumia ri kamega kambiria kuruta riera riu kamega kambiria kuruta riera ri mutumia ri eciragia ni guthuria reka ate ni guthuria arathuria kana mundu mecire mutumia ni weka ni guthuria arathuria gakambiria kwamba kambiria guthuria okuo ri mutumia ni aigua ari ki ni aiguaga ari comfortable na ndimwira maita maingi atiriri hindi ya mutumia arathuria guo ti guthuria akoragwo agithuria ni riera rikoragwo rikiuma ni riera rikoragwo rikiuma thiini wake so ngwenda kumwira atia ngwenda kumwira ati hindi ria undu ta ucio wa happen ndugecirie mutumia ni guthuria arathuri asa ni riera rikoragwo rikiuma thiini wa kame no undu ucio ungi happen hindi ya mutumia ariko mutumia ni emenaga muno mutumia ni aiguaga ari uncomfortable ni tundu weird na tundu tu there to happen ni tundu tu happenaga ni tundu twana happenera andu ni tundu twanekikira andu so tundu tu tungi happen ri ndukaigwe wina guo ni tundu ni tundu twapenaga na gwiciria gutiri mundu utari wa happenerwo ni kaundu ta kau as long as ni uri weko kana ni uri wekana gutiri mundu utari wa happenerwo ni kaundu kau kana ni tundu tu weird tundu reka ate tu ndaririria haha so tu ni tundu turia ngwenda tucie muthenya wa muthi tundu turia weird twana happenera twana happenera mundu hindi ya ndamurano gukinya hau muthenya wa muthi gwiciria ni hari kaundu wathoma ni hari kaundu wanyita na ni watheka na ni wacanjamuka ndimwire ni wanyu tata wa Ngoyo Eunice Nyambura N tucemanie ha muthenya wa ruciu ihinda ta riri tabarira-ini ingi shalom shalom shalom.